Mama uende nyumbani. Mama ni matatu. Jeshi yangu asante kwa kuniangusha pombe malizio. Ndio meredio kumwena okore Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta. Basi. Akurathime. Kiroko kiagi basu. Na usiwatume maskari wako kufyeka mashamba ya bangi. Unacheki hiyo kazi mtaani ilikuwa inasaidia vijana sana. Hiyo kazi mtaani sasa ndio inahitajika juu hii floods. Unaona saa hii nakwambia kuna nyesha tu hivi mimea inamea tu vibaya sana, hata majani manini hakuna mse anafieka. Unaona tusikae nikaa tuko kwa desert lakini kuna nyesha unacheki. Kwa hivyo hata huyu Ruto mimi simjuangi lakini namuonanga tu namsikianga. Lakini si hatuoni Ruto hatusaidiangi. Yanaiba tu. Hata Gachagua ni jina. Gachagua bado ni jina tu. Kama jina. Hakuna Gachagua tunajua. Ndio mwende kazi mtaani yosoke. Unaina huo. Tokelea mira. Tokelea mira. Mama mira. Ndomereri yanyu kuri MP wanyu. Ni kuma botia na MP. Yes, gatho cia mwanya muno heroria itwa muthenya wa umuthi. Ni ngagitwo wandu wa muthenya muthenya wa umuthi tukire guku mwena wa Limuru na mucemanio no wa githira no itathiete muno ri hande na jeshi iria yuma ya Cuba iria yuma mucemanio iria yuma mucemanio wa Limuru reke tuigue niki giakorwo gikiariririo thiini wa mucemanio. Karibu sana. Riu ri mari twaita gwate njitagwo Mburu wa Gikoni ni ithuĩ tũtirĩ akenu niki ithuĩ tukua gwota mai niki giakorwo githina ithuĩ Gĩkũyũ tuheagwo matio exactly. Rĩu turenda kuga atĩrĩrĩ rĩu Ruto hadi atumtambui si urezo wetu huyo si urezo. Sikiza ate ke mugate ndo ahorwo ke masitaga atia sitagwo atia taxi iwe wagura kari ni taxi gibiriti ni ngori si raia si watu wa chini bana ni atia utokuwa ta mahuku ota na mucemanio wa umuthi niki gukorwo gikiaragiririo hasa riu na umuthi mekoragiriria horo wa kirima tucokirwo mukaro tukorwo twigikwe we kuringana nawe ni muthongoria uriku urona tata wa gutwarithia wega ni mutongoria tararorithia wega no Ruto Gachagua murarita muri akenu Gachagua murarita muri akenu Ruto narairia yuthi tokinya muthi uyu tarwa yothe ri matire wira ani mararengwo magoti tutiroragwo jesi roragwo haria jesi atukutambui lao kabarairo cio twa Gaisike na gila to Gaisike na gila to tuende huko na matangiri ujinga banduzi baba imoto mimi ni mtu wa ndani yare goko tira kwa nyumba ici cirero cia raithi nyumba icio na wakirwo ri andu ena mbeca cia kuriha na nirarihio magoti ri ukuriha naki nawe murimi munini ona kerekereria magoti ri gatia kurihia mayuthi na andu a boda boda na mamuheire kura maji mimi ndoraga ni andu a boda boda na mama boga yote ici ni maji I can give and I can explain something that will correct the things. Mundu ucio akiingira turite atiriri jesi yangu ya nduthi mama boga neguo ndi mundu tanyua nduthi ya mani njira ngaigira mwene magana mana maguta kanyua matano matandatu neguo Iyo mutumia nyumba ndirariha neguo aiko ni baba rona baba na timaheni aiko ni baba nye kana tikwaria ki kana ki o nye no ndirikane hendi maguta mari lita yari na ite no ndirikane neguo ingeino kana pesa cigana pade ingeino kana kwe ngina 3,000 mwico wa mweri ndaneo 3,000 ni baba na Ruto oikare uturorethe
Taro 2027 au ingii tena. Hata usijaribu. Sabotige. Rigathi Gachagua kukwanyora mutwarithia atia. Rigathi Gachagua. Ucio no gatwe mongeke. Wa matuo ne basi tiga kuga atĩ Rigathi Gachagua nĩ wanarakia na nĩ nonsense non-stop rĩrĩ nĩ athira kũu na ũrĩa tũngiuga ũhoro wa Gachagua mũndũ akĩarĩrĩria ũhoro wa Gĩkũyũ nĩ akoragwo na kĩama gĩa rĩu tũtiramenya ũrĩa areka atĩa na tũmwetereire oke mũcemanio ũyũ atũrĩa ta deputy president rĩ aratwĩciria na ere Ruto tondũ nĩwe mũkuhĩrĩirie tutimuĩ hatumunao netaga Anake mũngĩkĩ nĩkĩ na ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ na ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka na ithuĩ tũrarĩhio igoti atũra nginya nĩ tũgũtinio mũgate nginya mũgate tũgĩtinio igoti wothe nduthi tũtinio arĩ mũthigari ũguo baba itũ ũguo atĩrĩrĩ Gachagua nĩ tũnogete na tũtiũĩ we na Ruto no korwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ ũcuke ngari ĩyo ucuke ngari ĩyo wĩingĩre ngari ya Gĩkũyũ na nĩ twakuonio kuma ũmũthĩ na Gachagua tiga kwarageria ngari igũrũ mena Ruto marageria raia-inĩ tikwareria ngari igũrũ tũtirĩ mathuurĩire me ngari igũrũ tũrokete tene kũmathura moke ngiraundi nĩkuo ũhoro ũrĩ ndĩraigua gũkũ kwanyu Njohi ihana atĩa gwitũ Gachagua I personally invite you thioke tũnyuega people wallahi bilahi ndagora officially thioke tũnyuega people nĩ tũtũragia ndũkanine Njohi mũkĩongagĩrĩra taxi tondũ ona kuongerera taxi na kũnina Njohi nĩ gĩko gĩtheri tũkũnyua biũ kama wakĩongerera Njohi makĩnyahihia mũthenya na maguta eni kama eni mogerie Njohi Tiga kũnyua na yendio Njohi rĩkinya 700 nĩ ũndũ ũrau ũrauga rĩu ũratuongerera mũgate ũgatuongerera maguta ũgatuongerera manduthi ũrenda tũkuo tũrĩ Chrome rĩathondeketwo Njohi rĩathondeketwo atĩ no nginya ũnyue Chrome atĩ yume 243 twendi kana 700 nona no nyue nginya Ferrari nĩ 120 andũ arĩkũ shamba ya Bazu atakikuja tena na tena na Ruto akikuwa saa corona tukakuwa aje kuire tena Ruto message to you na nejo ne delivery tha ici ne ya gukinyira Ruto atupangui na hatupangui ngui hiyo ni ya kwako sahi tunasema aje mambo ni matatu mambo ni matatu vitu ama uende nyumbani mambo ni matatu jeshi yangu asante kwa kuniangusha pombe malizio nĩndũmĩrĩri kũmwĩna kũrĩ Uhuru wa Kenyatta basi akũrathime nĩrokotha kĩagi basu na usiwatume maskari wako kufyeka mashamba ya bangi. Unacheki hiyo kazi mtaani ilikuwa inasaidia vijana sana. Hiyo kazi mtaani sasa ndio inahitajika juu hii flood. Unaona sasa hii nakwambia kuna nyesha tu hivi mimea inamea tu vibaya sana, hata majani manini hakuna mse anafieka. Unaona tusikae nikaa tuko kwa desert lakini kuna nyesha unacheki. Kwa hivyo hata huyu Ruto mimi simjuangi lakini namuonanga tu namsikianga. Lakini si Ruto hatusaidiangi yanaiba tu. Hata Gachagua ni jina. Gachagua bado ni jina tu. Jina. Hakuna Gachagua tunajua. No mwende kazi mtaani ucoke. Tukiamira. Ndũmĩrĩri yanyu kũrĩ MP wanyu. Nĩ kuma botia na MP. Nĩ kuma njiarwo thirikari yothe ndanona. Gũtirĩ thirikari ya wana na ya ũgu
muite no no na eno ya UDA eno ate alliance eo nisa atudai na tena hii serikali ndio inafanya watu wakufe juu ya mvua, juu iko na madhambi mingi. Na alikula 9 billion. Serikali imejaza dhambi hadi kwa maofisi. Afadhali kwa MP yetu amachuo twakupenda. Amachuo batupendeza. Amachuo twakupenda. Amachuo twakupendeza. Ndirikane wa machuo ndera gatuthindie kwandĩkwo. We kũrerĩkana atĩrĩrĩ atĩ mũcemanio nĩ ũkũrĩhĩtwo nĩgetha jeshi ũkorwo ũgĩkinya. Atĩ kĩndũ tũkũhingĩrĩirio haha nja. Mũcemanio wa mũthĩ iretwo Limuru 3 no uma wa itonga mahasura tumeachwa nje. Sasa Limuru 4 ikuwa ya mayuth mahasura mũcemanio ũcio ũngĩ ati atĩ wetu na twĩkĩrwo thigari ithuĩ na security itũ ũhoro wa gate nĩ tũkaingĩre tũrĩ arĩhe tũtuima arĩhe ithuĩ tũgũthũkia mũcemanio. Polisi wanaletwa na ni wayuthi tunataka polisi wa Jubilee wa Jubilee Jubilee UDA ai mali imetufikisha bana inatuumiza my dear friend I want to tell you this. Do you know you can be prosecuted for that? Do you know that? My dear friend, chunga maisha yako wewe. Chunga. Unasema miwa ya mkulima ilienda wapi? Na ni uga hapo itaanguka. Nikichukua Biblia hivi uga hapo mafuta itashuka. Usitume wasikali kufuta. Saa hii kuna kitu wako kufyeka mashamba ya bange. Bas. Legaliziwe kwanza. Kwanza tu. I smoke weed. Atuko huko. I smoke weed lakini Bangi time yacha. Ai Wajakoya, big up to yourself. Tunakuna huo. Achana huyu Ruto apigwe rua. Bado nikienda saluti ya Matangi bado ni gavana mzuri na mtambua bado. Gavana wa Matangi unakotoa wira we. Anataka unipeange kazi. Tunakupatia ingine ya kiti. Mitaro deragio hindi ya riua na ni. Deragio muthenya wa mbura. Na ndi kuraura na ni reke my friend ni Njohi ni uri kaugi kanini no toyo wathiite kirathi. Ni muratakwa. Aya ndirufia ne tonyuanagira ringi ni uwi no my dear friend gakiri karia kanini ndinako ngai ahete unaona riri kuraura safisha hiyo mtaro acha tunadai kazi wa mucoba mungimwira atia amucoba kana amuratha wa mucoba amucoba ruwe gwenu amuratha tondu ucio ndugagwete ritwa riu don't Wamucoba Watani negotiate ngari ndagutho gwithi Wamucoba nyine ngenda gukuo ni gakari gaku ndi imwe tuthie ranji no tinyi ngagura ni yo ngagura ranji fresh barida na tukugatirira wa muco nona women rep witu augite arugama kore women rep ri ne gwiciria horo imwana niguo eciria horo wa kahi thaici uguo no karia no muratha ndirariria women rep wa guku thaici uguo atire riu nie mundu uria ndamburite na mundu uria rugamite na Kiambu ni wa mucoba no tuthuire ni tui muratha nginya otwetu indo tunini ati niguo tukwenda we hate you we don't tutiagwiciretie uguo tutiagwiciretie uguo ati ne guteithia ndugami yao ati mama boys we ndiraigua ni muraheo guku tucui no
Abothikiririe. Nake gavana gwatuika atiriri. Tucuinye ndĩ natuo gavana ndenda nginya tũkũrũwe Kiugo ni atiriri. govana Tugaicoka tugayuka handu. Ona Wamatangi. Mimi nasema Wamatangi ako bie. beta Nakwambia kuna wengine walikuwa wameangukiwa huko na floods inaingia hadi kwa nyumba hiyo maji. Nakwambia waliwaletea gondoro, hiyo mattress, shopping na kapatano na mregeti. Alafu niambia woni Wamatangi na akipatana na wasi wengine sasa haya atawafanyia nini? Na wengine wanakuja na kamoja na so moja. Nego kako mutaithia doito toyemo doito hakuna hiyo. Saidia mtu at least ile siku nyingine anakuja hata kuomba usaidizi. Hata anaweza kusaidia. Cup for Wamatangi. Wamatangi. Mwingine si ndio? Sawa, thank you. Asante. Tabo rekire. Domene icio ciuma taarifa cia gikoni. Ndurikie. Nĩngũrĩkia. Ukomionera ku. Online